Ekereria na ohoro wigimaine na ciraniro ira president akoretwo akiranira mheshimiwa na tukurekereria hihi na kwenda kuigua woni waku ni njue hena point utekurekereirie no ningi gatagati-ini ka point iyo ni ngwenda jigue meciria maku megie president William Ruto uria riu aronekana ningi ta ni njue no uga hena ohoro ucio wa gweterera ihinda na wakiheana presidency ire igitwo ni president ire manakorwo ho no ningi president Ronigi aronekana ta acokete uhoro-ini wigie kwiranira ungithikereria ndumiriri yake kuria Kitui yari 60% ya kuheana ciraniro haha na haria nitugwika na imwe ciacio nicio nguguthomeire president gukorwo akihana ta aracokera ciraniro ciake naho hau atia president ri ni maundu macio mothe ni akoragwo namo na kireranire giothe ri ni akoragwo na kiumetha iguru na ngwenda gukwa example mundu othe ni gukorwo akirora kwao mucii region yao ithuĩ twereirwo ki na kana nĩ kuhinga tondu wona kuigua andu makiuga no kwiranira eranagira no gwĩ kũndũ maũndũ marahinga kahora mangĩ nĩ marerwo mangĩ matirerwo. For example reke ngwĩre county constituency yakwa kũrĩ andũ tondu andũ aikithia nĩ mathikĩrĩirie andũ au mande rĩ manjĩrire mheshimiwa Kiunjuri bara ĩno itũ ya kumĩra mweri guthi mairo 6 na guthi umande ungitwakira ri tutire na thina ungi nawe ngo tukuhe kura president amwe uhoro ucio ri agioka akimerira na rita rĩa mbere amerire 8th of January 2023 bara yakiaja gwako bara yo so far ri igako kilomita 2 no ni ambite ikagutiga gwako kindu mieri 6 kuo ngioria andu au mande ri aingĩ makĩnjĩra rĩ maranjĩra mheshimiwa nĩ watuhenirie bara ĩno ndigathira macio nĩ maheni manyu na president no na ningamera atĩrĩrĩ ngiai na wĩte no kirĩrĩria mũno makĩria ni no ngarĩkia tondũ ndiramwĩre nĩ gwaka barabara yanyu na kĩo kĩrorio nĩ ya Kenya kũndũ guothe saying nĩ mĩaka ĩtano ndĩreka atĩa koguo nĩ njũĩ kĩrĩko gĩakwa na andũ au mande atĩ bara yao nĩ ndamerire nĩ kamĩrĩkia tondũ mĩaka ĩtano ti mĩthiru rĩ ingĩkorwo nĩ kĩngĩ panic thiĩ na mbere atĩ kuga rĩu thirikari ĩno ti njega thirikari ĩno ĩngĩtwĩkĩra na ndĩo thĩinĩ wayo. Number 1 ona korwo no njage kumanĩria barabara ĩyo ya umande rĩ no gacoka kũndĩmũria atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndaka kilomita 3 na wanyita ũhoro ũcio kwarĩ na thirikari ya Mwai Kibaki na kwarĩ na MP amwakĩire kilomita cigana kũrarĩ na thirikari ya Uhuru Kenyatta na kwarĩ na MP mathurĩtwo amakire kilomita cigana twathi tukeragia ciuria icio ri miaka 5 ya mheshimiwa ucio wari ho ri wokire kuma dauma ri tondu hau ni ovara twakinyiti na Kibaki akire cigana uyu ungi arakire cigana ko mugithi kujoya na kunduira ri cira ko githi gutuwo ri mutikanduira na marakara rigo kirekanio kirauga tiga guturanira cira na marakara ngamaririkania mbere ya mundu wirire andu au mande ri muririkane ni ndekirire kilomita ingi 3 ko korwo gicoge mwari ku mbere ni ekirite imwe ri no ciũngĩ imwe rĩ to nĩ kilomita 5 rĩ ni kuri kĩingĩra rĩki no nĩ mũndũ arathimirwo kũringana na ciranĩro ciake ona meranĩire let me tell you maũndũ marĩa marĩ ku ũteti-inĩ rĩ makoragwo meranĩirwo na no nyende kĩndũ kĩmwe kĩranĩirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta gĩteranĩirwo ririkana twĩna vision 2030 vision 2030 rĩ nĩyo Kibaki anjirie na nĩyo ĩna ũhoro wa mega dams nĩyo ĩna barabara ici ciothe ũrathi na mbere koguo rĩ no nginya tũrania atĩrĩrĩ ũyũ akinyiria vision 2030 na rĩu ngĩakinyĩtie ha koguo bara icio ciakwa rĩ niĩ ndĩna ma nĩ gũkorwo ndarĩkia bara ĩyo ndirauga ndikũmĩrĩkia nĩ gũkorwo ndarĩkia no rĩu mũndũ angĩrakarĩra gatagatĩ-inĩ rĩ na ni ndakare rĩ ingĩhana Musa ningĩ ihiga na mũtĩ handũ ha kũrĩtia maĩ hitĩrie Ngai wakwa ũngĩrora bara ĩyo ndakwĩra ũhoro wayo rĩ ya kuma na Nyuki town rĩ ya kuma Mirera gũthiĩ Ngoro Theru rĩ bara ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ kũrĩ andũ maugĩte last year but one maugĩte bara ĩno tondũ ikarĩte mwaka mũgimĩte rĩrakwo magĩthiĩ handũ marĩ mathiko harĩa Mirera makiuga bara ĩno ndĩgakwo nĩ maheni ma Kiunjuri na mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto yanjia gwakwo rĩ makiuga bara ĩno itũ ĩgwakwo na moko ningĩ atũ gwakwo rĩ rathiĩ na mbere na gwakwo rĩ marauga bara ĩno ĩkwana tĩrakagwo nĩ nuhu ndĩgathira rĩu nĩ twakĩte twakwĩyũkĩra kilomita ya mbere wona yakinya matanya rĩ makauga na bara ĩno ĩrakirwo ndĩnekĩrwo karavati tondu mundu ũgũthũire ũngĩmũthĩnjĩra ng'ombe yaku noru augaga ũramũthĩnjĩire tondu nĩ gũkua nĩ kũnora mundu ũgũthũire
Ũngĩmũthĩnjĩra ng'ombe yaku ihĩnje, au ũramũthĩnjĩire tondũ nĩonire kũragwo nĩ mũraũ nĩkĩo ũrathĩnjire. Thank you. Na koguo rĩ, promises icio ciothe rĩ, nĩtũgũthiĩ tũhingĩtie. Maĩ maya ũmĩrĩrie for example rĩ, twanjirie twĩ at 35% na nĩ mwaka wa gatatũ. Asante. No kĩrĩanĩro kĩrĩa kĩo nĩ atĩrĩrĩ, niĩ na andũ a Ngobit rĩ, maĩ macio ndamberire nĩ ngũmekĩra na nĩ ngũrĩkia. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, twĩna kahinda kega mũno makĩria kũririkania president about those promises. Tarĩu ũguo ndĩramwĩrĩire hau rĩ, maũndũ ma promises icio rĩ, ndĩramwĩrire na ngoro yakwa yothe, na ndĩramũririkania andũ aya nĩ maugaga mũnene maũndũ marĩa tũmerĩire tũtihingĩtie. Alright. Koguo nĩguo amenye twĩna mathirĩ twĩna guo wake kwa andũ. Na nĩguo mũgakoragwo muoya atĩrĩrĩ, tarĩu ũngĩũria atongoria arĩa mekuo kaingĩ rĩ, ũngĩũria kwĩragwo andũ arĩa matigarirwo kwa Ruto rĩ, nĩ kura rũrũ ngũtũme atĩ nĩ mũndũ ũtangĩcokeria president kĩũria na kĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kahinda-inĩ gaka twĩ nawe rĩ, kĩndũ kĩa mbere twaingĩra State House rĩ, niĩ nĩ njambaga kũmwĩra na mũnene ũririkane Mount Kenya region nĩ twamerĩire, ũririkane kahũa nĩ tũgire tũkarĩha wega. Wanyita no mũthĩ ona kahũa nĩ karĩhwo wega rĩ, gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa president na kahũa nĩ karĩhĩtwo wega na hihi nĩ gĩtũmi mĩaka ĩyo yothe, gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro ũcio. Marenda kũrora atĩrĩrĩ, maĩ matirĩ marakinya. Gĩtũmi nĩkĩ kĩratũma hihi mheshimiwa macani akorwo nĩ mararĩhwo rĩ, ũkaigua nĩ makiuga macani no rita rĩrĩ nĩ mararĩharĩhwo wegega. Ũngĩrora mawega ma president rĩ, na ũhũndũ ũrĩa wĩrĩtwo, kĩrĩa gĩtũmi nĩ tondũ wa rĩrĩ, tarĩu tũikaire na wethe ya harĩ ciũria iria ũkaga harĩ, ũkũbindwo na ciũria iria ingĩtuĩka negative iria andũ mangĩenda manjũrie. No rĩu ũkaga kũririkana atĩrĩrĩ, na kwĩ maũndũ mega magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na andũ aya no tũkamaririkania maũndũ marĩa mega mekĩkĩte. Tarĩu nĩ ngathiĩ Laikipia gwetha gĩtĩ rĩ, 2027 kĩa MP. Alright. Kana kĩrĩa angĩenda gwetha rĩ, ngamera kĩndũ kĩmwe njigĩrĩrwo atiri ini waibo ndiratiri igũrũ mwathani wakwa, reke twambĩrĩrie oro mawega na maũru makwa, ndagũthaitha ũreke mawega maingĩ wega waku ũritũhe wa caitani ũhũthe. Rĩu ũhoro ũcio wakinya hau rĩ, nĩo makanjigĩrĩra atiri igũrũ. Ona William Samoei Ruto rĩ, kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka na hinya mũno makĩria, tondũ kĩega mũthori ugaga chema cha Juza kibaya cha Jitebesa. Alright, mheshimiwa ndenda twambe twamũkĩre mĩario ĩ haha. Kahinda gakinya rĩ, 2027 rĩ, ĩyo nĩ ĩgakorwo debate. Andũ mathikĩrĩrie, mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Alright. Maendeleo rĩ, ti mũgate atĩ no ũrĩ na wĩkĩre karatathi mũhuko no thiĩ. Akorwo nĩ rami waugire nĩ wĩkĩra kilomita 5, andũ magakorwo makĩona he rami kana hatirĩ. Reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ĩ haha mheshimiwa. Tũgĩthiĩ kaũndũ-inĩ oro kangĩ, tũthikĩrĩrie mĩario ĩ haha yarĩtio nĩ atongoria matiganĩte ĩgĩmainie na ũhoro wĩgĩmainie na ũkabira na mũno mũno thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na nĩ tũgũcoka tũranie ciũria na mheshimiwa. Wakikuyu ni watu wanapenda watu, wanatoka huko nje, wanapata marafiki na wanaendelea kuunganisha hii Kenya. That is the true Kikuyu spirit. Hiyo ingine inasemwa, hiyo sio yetu. Na kila kabila tunaheshimiana. That must never be taken out of context. That what Kijori said offended Kenyans, it is Kikuyus who said it. Kuna haja ya kuwachochea wananchi hawa, waeleze Ruto anajenga nyumba kiasi fulani, mimi nitajenga zaidi ya yeye. Acio nĩ atongoria ngũrani makĩheana meciria mao megĩmainie na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana tũrathiĩ na mbere wa ũkabira gũkũ bũrũri-inĩ na mũno mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na atongoria acio hamwe nawe mheshimiwa President William Ruto of course nĩwe mũtongoria wa thirikari. We nĩ wa confirm haha ũkĩrĩ o thirikari na no mũratwarithania na president na mheshimiwa wa kũrĩa Laikipia women rep. Mũronekana ta mũra defend kaũndũ keho hihi na nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ta kĩna ũkabira, nĩ ta kwĩna ũkabira, nĩkĩ gĩkĩ mwa defendaga? Ndĩgwega mũno hau na Jane Kagire wega mũno hau, nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ũrenda kuona ũrĩa kũhana na maitho maku na ũrĩa kwenda gũtaũra. Hau ndĩgwega atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ ũmwe angĩaria ũru ti mũgĩkũyũ wothe waria ũru. Kweragwo gĩkũmia kĩmwe nĩ imĩire ciothe. That's not the position. Tarĩu rĩ,
na ndira kugweta maritwa ri hena governor uraririo horo wa Raila maundu manararie ma Raila ri Kenya ngima yabaruruka ri ukaigwa gwatuika na Gikuyu giki ni waibirwo Gikuyu kiraugire. The issue is ucio ni Mugikuyu umwe uraugire ti Gikuyu kiraugire. Umuthi uri mundu wetagwo reke ndimugwete tu na ndikwenda kugweta maita ringi ri Gachagua ngiaria ri ni Mount Kenya yaria, yani umuthi agiukira aria undu mwega ri ona kone waria undu mwega ri ni Mount Kenya yothe yaria ni rigathe waria agiukira atuguguke ri ni ithu twatuguguka ithuothe ni watuguguka na no nginya twitikire uguo ni gukuhana umuthi uyu. Umuthi gutingituika ati tondu nie ndina President William Samoei Ruto ri ndaria ri ni ndaria uru na gutigikuyu ni gutigo kirauga no yo waria ri ngunjiri ri gutuike ni Gikuyu kirauga uguo. Remember twina Gikuyu milioni icio twiragwo 8 cia wikia kura no ti ciothe igaikia handu hamwe. Ona hindi ya Azimio ri kuri wa Gikuyu milioni 1 na kindu maheire baba kura tiothe maikirie hamwe. Koguo ti mundu yukete umuthi auge ati ndiraria on behalf ya Gikuyu. Number 2 tutana kinya number 2 mweshimiwa riu tondu no ugate kwa muhiano mutongoria ungi ndangiaria na atuike arariria ruriri no fatie ne kwariria ruriri kwa muhiano ndauga atiriri gutingirwo uria aria ni Mugikuyu wothe waria to ni aria wega kana aria uru miaria atongorira mekuri kwina atongoria ingi muno athure na ndukariganirwo kindu kimwe mistake ira tumikaga ni guthondeka ati mundu ria muthure niwe mutongoria. My friend, andu aingi tuthure tu thiini wa bunge ri tuthuragwo na 30% 25% ni atongoria nini muno me thiini wa bunge no mathure tu na 30 na 50% ya kura iria chaikirio na ikia ori urikane kuikare kuna andu aikia twakura thiini wa Kenya aikia mbere ri ni ala mataikagia at any given time. Taru githurano kiu kingiri kwandikithitio Kenyans 21 million maikire igana milioni 14 uguo maikire 14 unge divide 24 by 3 ri irakuhe ki 21 divide by 3 21 divide around 7 koguo hena andu 30% mataikirie kura me Kenya kana matiri Kenya mena uge kana matiri na uge ni atongoria kana ti atongoria na hari acio thiini wao hari na mabishop mataikirie hari athuri ake mataikirie hari murebi utaikirie na hari mundu taikirie arangi nao maikirie ri 30% yao ri half of them maikirie opposition half ile gigikiria thirikari tondu President Ruto aciria 7.2 Raila ina 6.8 almost 7 million koguo na ikigana kowe ndiro uga ati ni waririria andu ri ati ndoka kwaria on behalf ya kura milioni 8 cia Mugikuyu ri aborute 30% na ndocho mari okuo koguo andu acio ri mari kuo na ni mogwara marenda othe na haria yangi nao ri hena matagaikia kuri uramera maikie mena hakiri ciao ndungimakuira na ni mekaga maundu mana marenda koguo muthi uri ingirugama haria ri the statement of fact ni ati kuga Mugikuyu umwe waria ti Gikuyu kimwe kiaria ri it's a statement of fact. Alright, ucio ni uhoro wa ma na tuiguane na uhoro wa ma tondu ona ikorwo wendetwo atia ri hena andu eri kana atatu mataumaho no warie kuringana na uria andu aingi marenda undu uria aingi marenda ni atiriri na twambiririe kwira na uhoro wa ma you know hindi aturaria twi Central Province ri iha Central tutikariganirwo mo Agikuyu aria aingi maikaraga nja Mount Kenya aingi gukira aria Mount Kenya yes go and ria nene ria andu Mount Kenya meja riu rinde njita muthenya ungi njuke na data Agikuyu aria aingi ri gema iria nyingi ri ija ya Mount Kenya na kuu mari ri they are minority koguo tukienje kwaria horo wa minority thiini wa bururi wa Kenya ri uririkane minority wa mbere ni Mugikuyu wauma ja Mount Kenya region ri Rift Valley ri Agikuyu ri to ni kwa ri uni ri twi majority kana twi minority twi majority kana minority Agikuyu ri tume Mombasa ri Meramu ri ni majority kana ni minority ara me Mombasa ri ni majority kana ni minority ni minority ara me Rodua ri ni majority kana minority
ko mundu wa mbere ukorwo akihuranira minority in this country is a Kikuyu. Tareke Na lekio ngiyo muthiri process my mind umuthi aikorwo he mundu yuru ukorwo akihuranira minority ti majority ri ni Mugikuyu. The constitution ino twinayo muthiri irauga atiriri 30% ya every county government yairwo ni kunengerwo minority 30% yairwo within a minority. Umuthi ukorwo turumira watho cio hingeri no beneficiary number 1 ne kuringana nawe ni Mugikuyu tikurigana nani no reke ni kuringana na mweshimwa tikurigana na tondu riri reke tutariye kwaria kuri maundu mamwe scientific riu this scientific ne ma prove scientific ndio kureke uthie against it tondu no nyende gucoka rucio nawe tucire gutura argue. The fact is that tuikaraga in 9 counties ida tu pure Kikuyus 9 or 10, that is Kikuyu, Meru and Embu out of 47 counties. So in that 7 counties, we are the minority. And number 2, look at everywhere in this country, kura guthi tunaja. Okay, Rift Valley, kwina Kisii, kwina dwaria giothe, but majority rere ku minority ni ithe twi kutukweta na rugongo. Ungithie umuthi road ari minority number 1. Iyo kore kabira ria iku nyingi muno ri ni Mugikuyu. Ungithie Ramu ri ni Mugikuyu. Ungithie Narok ri ni Mugikuyu. Mugikuyu hau na Kalenjin either we are number 2 or number 3. Ungithie Kajiado ri we are number 2. Koguo hindi akora roi rohoro wa minority ri ino turehura githuri twenda kuhenia andu aitu uria turi aingi, yes turi aingi, no ingi o witu ri tura benefit nako Dry Trans Nzoia. Let me give you an example. Jitikeria tunanie nguria niguo tuthie tutheretie naguo ukabira ri wagweta maundu maya mangi mothe ri na ukijitikeria nanie ngikwire ati ona kandi cia uteti kana no wagithurano gia 2027 kana okiria kingi giothe ri ni ukoretwo ugibangwo thiini wa bururi wa Kenya kuringana na icigo. Ukabira riu uraingirira ku riria Mount Kenya ringi irerwo ati kwina ukabira. Let me get where I'm getting then you go kahuo naho. Dry Trans Nzoia. Aroche Trans Nzoia ri thirikari yao kindu kia mbere mayuria atiri kwa Natembeya ri thirikari yao ri marandu maigana ata kuu thiini. Koguo ugakora atiriri andu aitu me kuu ri kindu kimwe manjirire ithu guku mweshimwa ri kugite koyano mawira ri uthikiriria nio maranjira kugite koyano mawira ri kuri handu tukinya atukerwo tuthi tukoerwo Mount Kenya wathi road ri because ni thiaga kundu kuingi magakwira the same ati kura twikire ndia kurenda koyano borithi ri ithu tucoke tukoerwo Mount Kenya. Koguo no wagirwo ni gukorwo akihuranira ukabira muno na gukorwo gutari na ukabira Kenya na 30% maneyo ni Mugikuyu. Are you getting what I'm trying to say? No Mugikuyu arero no mukabira. No. Mundu ugite Mugikuyu ni mukabira ri ndiramuona tondu kira gikoretwo githi na mbere ri ni tondu siasa cioka ri ithu ni ithu ingine ithu turoneka na iragwo mundu utari matunda ri nduikagirio miti ni ihe mahiga ni ihe. Siasa cia bururi wa Kenya ri itingikwo hatari na Mugikuyu gatagati-ini. Tari uria urona siasa icio irathako wa hari ndenda gukwira na hantu gacoka ringi wa mbere kuririkania undu ndaugite no rathio giuka githero kiu kinginderaga andu atiriri mutikaneane ngo na muneane itimu. Twina Moses Kuria na andu aria angiri tugithondeka ciama tukira andu itu mutikaingire unda muri inyuothe tondu gugiathi kuhitane ri gukahana ta hitiria ciathiaga wero wa matheco no kari kamwe kari haria chongo gatigirwo thi ire ingigithio wero wake wa matheco ngimera matikaneane itimo na maneane ngo matiathikiriirie mishemanio yakwa ya mwisho ri the last 1 month no tathikiriirie mweshimwa ya andu itu mathire unda ni njiraga handu horo wa ma matithikiriirie ithe gutire na ciama ingi Mount Kenya. Oh yes ithe matithikiriirie andu itu itio mathikiriirie radio-ini kana eci ni ndiganirwo taturaria na jaru na ria angi andu itu ndamerire matikaneane ngo na no tucokere uthiurore ndamerite matikaneane ngo na maneane itimo na ngitiko na TSP. Mundu wa mbere kuhura ciama nini muno makiria ri ari Rigathi wa Gachagua okagira rucini twa matoro tunini tu akionjurike o uri areka muthenya wa muthi ona riu ri oka na DCP ri tu tugitwa twika gutwehenja ari wa mbere gutwehenja umuthi ni wora uga atiriri
koroni oye athikiririe ngicoka ngiuga undu umwe na ni tuguthie twethe tuke ha tuthakire andu ha TV-ini ngira andu aitu twikuria Ndaragwa na twi engineer ngimera ndi Oromoran ngimera ndi kuria cuka igamba ng'ombe ndacokirie maita matandatu mweri wa mwico ngimera William Samuel Ruto agigathana Raila agakora ari thirikari-ini na ngimera Ruto agigathana uria Odinga agigathana Ruto agakora ari thirikari-ini so uhoro wa broad based ri no twawonete nginya mbere tondu na hau mbere-ini ri Uhuru athanire na Raila ari thirikari-ini ona Kibaki athanire ari thirikari-ini nginya muthi ukira tutarerwo ri tugithii kwirwo ni atongoria itu maratwira ri matirenda gutwira atiriri thirikari ri ngiroka ri ni broad based and the fact of the matter okura tugukorwo turiri ni broad based government iroka mung'ethaniro ni ukanyitana na thirikari oh yes it's broad based ona utari uranyitanira ri already ni broad based ino turahura ask me how umuthi turaria ri thirikari ya Ruto ri twirira andu hakwi kabira acio thiini riu turoka turenyurira Mujaruo turenyurira mundu wa coast andu othe marari nja ri mari thirikari-ini president Ruto agithii gwaka timu iria ngia guthii gwaka ri akurehe andu othe metha-ini akurehe Mujaruo arehe Mubaruhia arehe mundu wa coast na no we meho already ithu akimura mathiite na mbere ya baba athiite ri Ngai amuiga handu hega ri already ni akoretwo ka na andu ake ni magutigwo hamwe othe thirikari ino nayo turareherwo ri ya Kalonzo ri na Rigathi ri ina Rigathi ina Kalonzo ina Matiang'i ina Natembeya ina Wamarwa na menda ni mararire Jopefu koguo nao haha ri mari 10 metha iguru magetha thirikari na yangi turi 10 tugetha thirikari othe ni integration iri haria ona kuri ici tutugaga ati ugatwe na nuthu ri niyo gathie ucugera metha iguru ati twara kuneo icikiri ati twara kuneo thirikari nuthu koguo thirikari iria timu ya opposition enda guthondeka ni broad based President William Ruto na wanyitane na makihotana thirikari iria roka nothing is impossible what you do impossible no etikitie moine makanyitana na Raila alright no etikitie Kibaki na kanyitana na Raila no etikitie unu anyitana na Raila niye mwenyewe ndagitikitie ati Ruto ndagitana na Raila no ni ndacokete ngareka mathabu ma mbere ngona no makanyitana Leo mweshimwa tondu no witikanirie nani hihi ati gicigo kia Mount Kenya thaici uguo awanda ucio urauga maratuthikiriria na maratwirorera ringi kuringana na perception uria eronania ni ta matangikorwo thaici uguo makirumirira thirikari niguo kugarura narrative iyo ri mweta atongoria aria ringi makiri mwena wa thirikari hihi niguo makanyita President William Ruto baru mugwika atia ndaigua thoreka oiga statement imwe njega muno hihi kuroneka ta mataga korwo iyo ni statement njega muno hihi maroneka tondu ra ukiaga umuthi ura gutukaga umuthi tigo gukiaga rucio udira tureka ni gutugwerie kugarura andu aitu ri na marore wega ri ni kuma wakere kumathikiriria kumera ngari ndige wa mutaro turi thiini tani ndi mutongoria wiku kahinda karaihu muno ri na ndukariganirwo ndathire bunge na miaka 27 nyonete thirikari nya na maitho gutire mundu itoi wega Mwai wa Kibaki Ngai amuige wega ari murata wakwa na ni ajigaga mbere na kanyonia tuguthie ciama igithore ciothe ndari thiini Uhuru wa Kenyatta ni murata wakwa na ndijugaga wega andu mekirwo nundu wa kwaga ngatho ri gutirika wega kamuna ungiona ora muini araugire thio he andu horo kinyio horo mere ndina gacati kero ona kana ndukandekagira kogo muri ri ndiikagira ona ta maguta ri ndiakaga magukama tariu president Uhuru ri ni ahire wira minister the highest job ungiheo ri ni wira minister muthenya uria andigithirie wira ri andigithirie na gitio tondu oririo ni gacuri wa Citizen na uri toria kiujuri riko akiuga tigana na kiujuri tigana na ndoka TV ni muthenya uyu ngiri o muthenya ucio ri ngiuga for every action there will be reaction koguo ri wona atakire ni gucokia ndatakire ndiamwatakire campaign yothe yathirire na ndekagira Ruto campaign ndiaumire numite Uhuru na nginya muthi ndire ndamuruma gutia twikire ati kuri kindu ndateire nginya muthi uyu
na nginya andu mangenjuria ndimeraga ni njokagiria Uhuru ngatho to ni atumire ngatuika minister kindu ringi itangihotire gutuika Kibaki ndanduite Muruge ndanduite no ni anduire minister ngwataniro yaku na Gachagua hana ati koguo ni ngwataniro yakwa nake ri ni ati kundigithia wira ri no nginya ngauga kaundu karia kamwe kega anjikire ndingiuga maundu mana moru anjikire tona mucara uria ndaetwo hindi yo ri no ko nigu ndakire nyumbira njikaraga naguo ko ni ngira ngauga atiriri na ng'ombe yakwa Njirũ ri ndagurire hindi ya mundu witagwo ugacokagia ngatho tugeai na gucokagia ngatho. Alright, uziano wako na Gachagua ri is just another politician tuweka siasa cia urariganirwo atiriri muru wa nyina na Rigathi Ngai amuige handu hega Ndiritu ri ari secretary general wa kiama gitu kia GNU nini ndari party leader ari secretary general na tuweka siasa icio ciothe ri Rigathi ari o haha turi o nake tukamutuma na hau athi na hau hangi na haria hangi na kau tukirutithania ira nake na nginya ndagika ino ri hatire ni haro ndina nake personal nake athie uda ri ni ndathire TSP kana tiguo naguo I campaign against TSP na ninge campaign for TSP koguo ri difference icio cia siasa ri ti kindu gia kuga ni uthori thiini wayo. I will be surprising you tuikanetie family citu tuikanetie kundu kumwe nao. Alright, family my brother arikanĩtie na kwao na ki koguo I have no anything personal nake koguo ni siasa na siasa ni competition tareke ngori atiriri agucie mwena wake na he andu horo wake urenda kumahe hata ndirona ni arahitithia andu aitu ri ndimwire ni aramahitithia na kerano ni ndahitithia andu aitu ri amere ndiramahitithia. Alright, tareke ngori iria oro hau uguo tutanate point yo mwecimu ari tondu riu njokere oro haria handu gwibanga na kuringana na ringi icigo no cio ni uteti uria ukoretwo githako utangikorwo ringi ni ugucenjia umuthi kana rucio gicigo kia Rift Valley kiria wari uhoro wakio mutongoria wakio ni President William Ruto twathie Nyanza thaici uguo ni kuratuika kwina ithenya tondu Raila Odinga ni areherire Western ni gugikorwo na thogothogo icio ikamba-ini ni toy kingpin kana mutongoria wa kuu no guku Mount Kenya ri kwa muhiano ta thaici uguo ri no ongirwo ati niwe mutongoria uria ugutongoria andu utetini amba ucoke kiuria kimwe ino ngurire ni ri ni ndikagira kindu selective ni kindu twigarana ya kindu kira itari gwitikiria ni urie kiuria kuringana urenda gukiuria no kinyie hau. Question number 1 Kibaki niguo twike niwe kingpin wa Mount Kenya ri witu ri aikarite kaida kaigana atia kwari na mativa kwari na tongoria ingi muno makiria but Kibaki emerged after miaka ta 10 uguo ri ni ugwetikirikirire Kibaki ni watuika mutongoria wa Mount Kenya kaida-ini kau ri kwari no Uhuru na ni mathiite nake githurano no Uhuru agatuika namba 2 Kibaki agatuika namba 1 no Uhuru ndatwikire niwe kingpin to ni atuika namba 2 Kibaki auka kwehuta. Uhuru ri atwikire kingpin ni undu wa gucira githurano agithie githurano-ini agicinda agioka agikorwo niwe wakorwo ni amenyeka muno ni andu na ari na history tigana andu matenda akorwo na maundu ri ungirora haro iria Uhuru arwira Mugikuyu haro iria arwa nginya thie Hague aumira atiriri ni mundu wendete andu na nima kindu kimwe kia Uhuru tondu ni njui kira twendenie na Uhuru ithura tena witu no Uhuru no kindu kimwe tu ni twendete Agikuyu thio mothe mukore o gwake Gatundu kana kuro kumukora umurie na ndigana merete ruriri a Mount Kenya region ndangĩwĩra andũ atatũ nĩagũkwĩra Mwangi rĩ anjĩtaga Mwangi no Mwangi rĩ nĩendete Mũgĩkũyũ tondũ that is one common thing itũ nake kwenda Mũgĩkũyũ haro rĩa hũranĩire nyũmba rĩ na no nyende tũkĩhaha tũkwĩre rĩ ndagĩka ĩno kuma hĩndĩ ya counties tũkĩng'ethanĩra na Uhuru Kenya Institute of Administration gũtuĩkĩte region 15 cia region 15 rĩ andũ aya baitũ twarĩ Nyandarua na twarĩ na Laikipia na twarĩ na Ikuru rĩ nĩ tuonaga nĩ tũkũhinyĩrĩrio twarũire nginya thaa 9 mũthenya ũmwe ngĩra Uhuru nyamũ ĩno twathie press conference ngũkorwo na yakwa harĩa nayo korwo na yaku hau kwĩra andũ aitũ twathie 15 tondũ twathie mwena ũcio nĩ twathira we agreed o kiria kĩroma kiria Kenya Institute hĩndĩ ĩyo twĩkĩte mĩcemanio ta 20 gũkũ Methodist Church na kĩ ũrĩa tũgwĩka maũndũ maya mothe we stood firm twĩ nake ithuĩ rĩ na ndĩraria maũndũ marĩa ingĩcokera ũmũthĩ marĩa ũngĩthiĩ ũrie president former president
tukirwira Mũgĩkũyũ agĩkati ati umuthi andũ atu Rift Valley Naikuru Laikipia na andũ a Nyandarua othe ayukete imi maundu macio mothe ũngĩrora Hague list ya Hague ndari namba 8 eto ndũrĩ kuo nginya ndagĩka ĩno just go to Hague. In that list I was number 8 andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ Hague. Are you together? Na gwathire atĩa ona ingĩ nĩ wathire cira. So ũrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ agĩendaga kuga atĩ ũrĩa endete Mũgĩkũyũ na nginya ndarĩ na history ona nini ũrĩa anekĩra Mũgĩkũyũ. Tondũ no nginya ũrio atĩrĩrĩ na nĩngĩ ũndũ ũgĩte hĩndĩ ĩngĩ ũtongoria ndũkunũkaga ta makuno. The fact of the matter rĩ tiga kwenda kũraidi na anga. Tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũrakaru nĩ arehirio finance bill. Na finance bill ũkĩhĩtũkio rĩ ona we warĩ mwena ũcio wahĩtũkagia finance bill. Twaiguana nawe maũndũ maya mothe merĩtwo rĩ tondũ tukairagwo ĩndĩ twa promise warĩ kũ tũkĩ promise warĩ part ya thirikari ĩno ĩkĩ promise no Rigathi augaga atĩ ũgokauga atĩrĩrĩ ũgokauga tũgĩũka watwĩrire Uhuru Park atĩ tũgĩũka kwepicwo rĩ wakorire mbeca ciothe nĩ ciathĩte na Uhuru ikome mwakorire tarĩ kĩndũ ũgatĩra mathirĩ mana twĩ namo more than 1.5 years ũgacoka all of a sudden rĩ enga ya andũ rĩ na tuwe wa build rĩ ugoka wakora boat ireirie iguru no ni rerera tondu na ndereba ukoya no gaikarira giti iguru na warekio na parachute gutiare na ndereba hindi yo ni ndereba gutari ugoko ga steady the boat that is the thing ndenda gukuria atiriri maundu mara marakaritie Mũgĩkũyũ ri ni uratwirire mane maturakaritie finance bill ri ni yari kindu kia mbere kurakaria Mũgĩkũyũ taxation ni yothe yekagwo ri he was part of government na no rite okay haha ikare hau na ikare haha kana maundu maya ndirakwira ri riu thie gwake umwire kinjuri niguo araugire ere andu itoro ni mathikiriirie kuko the fact of the matter ri reke tutige kuraidi na enga ya andu tuoka tondu ndamenya we ni muraitanirie na neighbor na wanyita na mwaitania na neighbor tondu na ni thuire neighbor ri goka mwena waku tuhinyiriire neighbor no na tondu rahinyiriire neighbor ri urarwa na neighbor tondu mburi yaku ni iraiyitwo na rithi twarite na neighbor no riu ndagaruruka goka mwena waku tuhure neighbor na tuyite mburi nake na tondu ari horo wigie mburi mwecimu ari kuratuika mubunge omwe ni araugire ati ni kwari na WhatsApp group ya thondeketwo ya gubanga uria mburi cia President Uhuru Kenyatta ciguthii kuiyo ni uyu horo wa group tayo na ati yabangitwo ya abunge a Mount Kenya gutuikaga no wagithite kuithia mburi cia Uhuru wele ugorie ri hau WhatsApp yo ri maruga no wathire waugite mburi cia Uhuru ikai kwatuikaga ni mutongoria omwe o gicigo-ini kia Mount Kenya maugaga ni uri kundu tondu tiga gutuika selective tondu ni ugithomete ni iguaga ri ndire no horo ucio tondu ungikorwo wari group-ini omwe cimwe no ngitohe horo ngwiririe atiriri tondu ari WhatsApp group-ini yo ri acio mandikaga no ona Uhuru ni nacokerire ringi hindi ari national daily conference yake ri nyaugire kuri andu marire mburi ciake kana tiguo na watikane ko mutongoria oire na ni uramugweta wele tini mutongoria ucio ri woire mbere ucio Uhuru wake ngatobe tuthikiririe miario ye haha ucio kaine ni no woire uria kwira gutiwe ni ndingiwa niwe tona ndi na wira ucio no ni gutuikaga atiriri he mutongoria watongoririe na riu tone wagwa horo wa mutongoria ucio ni ngwenda wire athikiriria mutongoria ucio gutuikaga ni uriku eto ni ku turauga utuikaga ni uriku ni ndiare WhatsApp group ini omwe cimu ngwendete kumenya kana wari mu member hihi ndiare mu member hindi oni ndari muhinyiririe thirikari ni ndari alright reke tobe tuthikiririe miario ye haha tucoke riu tuthie na mbere hena miario raririo ni muteithiriria wa President Farouk Kibet reke tumithikiririe tucoke tuthukanie meciria tuigue ni atia hii uongozi itapitia hapa Kabaras ikikuja Western. Uongozi ya jamii hii ile naomba tu viongozi msihubiri ukabila kama wale. Shikeni hawa Kalenjin ndio watapigia nyinyi kura. And we are ready and prepared. Wacha niwaulize. Uhuru Kenyatta si mnasema ameenda retire? Kweli mkipima ameenda retire? Anatafuta nini? Eyo ni miario ya muteithiriria wa President Farouk Kibet mweshimiwa ojirie tutigakorwo twi selective andageria guikara mitaratara-ini iyo no riu reke turania atiriri mutongoria ucio akiuria ta kiu uguo wewe ta mutongoria kuma Mount Kenya President Uhuru Kenyatta niki arenda mutongoria ta ucio akiuria hihi niki urathoma hau
ugenda rendaga muiritu ri ni urikanitie wena mutimia ugithi kuikia mutimia yaku ri ni ati utamwiriire umuthi ri Faruk is a politician na uguo regwire auga kuu ri akorwo ari Western Kenya ri athie Mombasa niguo agathie kwira Njoho agathie kumira utongoria wanyu tuonete riu wega muno tika ni Njoho tungitigira wathani uyu guti mundu ngitungitigira auma kuwa guthie Redware the same auma hau Mount Kinyari uyu na nikumwita mucemanio mwa Mount Kinya region agatiga atwira tika ni Kidiki gutire mundu ungi acoke ariganirwo ni atwirire gwa Kidiki ugwa ri Miro oka rikipe uge na nie ndirona njuri we munginyitirira wega uyu no atuike president na nitukunyitirira icio ni politics na riko kuthia atiriri kurika no enda gutaura politics ri ni guguikara tarau nie ri ndenda gukuria atiriri ona ikorwo ndina urimu muingi atia ri maundu ma Mount Kinya region ri no gutuike ati kuratirwo uria Mount Kinya region igukio irima ndi hau no macirire mekado no moka metha iguru ri no nginya ingimera uria Mount Kinya nawe rauga aria angi macirire kado tarau baruya magicira ri magucira uria mangioya giti kuma kuri Agikuyu ungithie kuri Jaruo ri maracira mangioya giti kuma kuri Agikuyu na twina thina umwe ni undu okorwo turi ingiri na twihotete ri no guo turi amene na tukarigana no guo turi amene koguo Mount Kenya no guo turi amene no wetekaniria ati gukoretwo na migwira erekerio kuu tiga guthie kuraihu nduthie kwanyu mucii ukorwo niwe mwana wa gatano na muri 10 na aria nyukwa anani wa kurugukira no niwe na kanyamu kia mwicho ni ukinyaga handu nginya hau mukaigwa magu atiri na cira undu gucirwo ngojire tari handu hariko na maoni makiro metha iguru ri ni mamba kurora no ina kanyamu makoria na ngojiri no mwari wa ngojiri ni mukoro nginya muru wanyu kora mukoro ni akuga no ngojiri ambe o no muru wanyu kora mukoro agikoro na kanyamu gake ni na maundu mothe ari metha iguru niwe waragie na agacira na mugetikira macio no ikora no mukuru no ni aramenya kia mujo gathi gucirwo becha ni woritio ri no nginya ari kinya handu gwe na ciro undu ngihe uri atekete atia umuthi uri kiuria kira kinene ni atiriri andu atu thiini wa thirikari ri ni tukahota kwihanda twire ni turahota kwihanda na ni tukahota kwihanda umuthi twihande twire president no nginya uhingie ciiriganiria cio watwiriire because that is why I am there thiini wa thirikari ino kuririkanagia president no watwirire bara citu ni ogwaka no watwirire kawa ni gakugia mbeca no watwirire horo wa iria ni roka wega no watwirire horo wa mai maundu macio atwirire ri ndimuririkanagia rucini to curu alright mheshimiwa kama ni makule thikereria kia mwicho ri campaign ya kuhiriria ri 2027 ri no nginya tukamwira atangathe auge thirikari ni ngi aroka gwikira ri kure ukianirirwo ri kwa opposition ri magithi kwanira kira maranendo Mount Kinya region ri nake no tukamwira atwire kira aratunengera thirikari ino yake icio nicio cietagwo shares okere ni shares ciothe tutina thina nacio na ciarehete thina hindi yo ni undu wake shares ari aga thina ni undu wa kindu kimwe tu ni mundu mothi ukiririkanagia Kenya ciari angi inyui no na mheshimiwa ukirutire riu kwariria horo wa rurire shares guti mutaragia horo wa shares korwo ikiariririo nite kuga atiriri you see ma uhoro wa shareholding ithi kwario ri thiini wa bururi ri ito twari horo uria kuhana thirikari cio ithondeka nginya America na kora kungi guothe ni cigagirwo metha iguru no riu ri ndugiuka ugi ati bururi wa Kenya gwathanwo ati nginya ni guthii kwira andu a Mombasa inyu tu cia twanyu ni 20 tutikumunengera you know you are creating anger ni uratoma atu cio marakare no niguo macaina maratathi-ini oiko ndina hinya ri macimwana ni maratathi-ini ri uraniria i boardroom ona thina wa share munene wokire ri nduokire ni kwa ithuĩ kuneo share itu uhoro wa share ukaga ni na kuria beja uri andu marakarire tarau thina moito twina guo ri kana mutongoria ucio thina wena guo ri ni ati andu aria athiĩte akera matire shares ri umuthi uyu ri agicoka kuu ri no aremwo ni gwika atia na riu thina twina guo ndagika ino Mwai wa Kibaki ri aheirwo kura ni andu kumwitikia ni Mugikuyu utangimahinyiriria ni uria enyitaga nikigatumira uga Raila auge Kibaki tosha na tutikanagiria atiriri Kibaki ni ethete kura ri wiki tukaga maita meri twathiaga ria gatatu na korora Raila ndaugire Kibaki tosha ri githurano giki no ngingiathirwo round ya kere
na in fact korwo Raila ndaugire Kibaki tosha ri president angiatukire Uhuru wa Kenyatta na kumana na mĩario tondu rekethikiriria wega hindi gutiari 50+1 kungiathirwo githurano kiu ri mundu uria ungiumire ari number 1 korwo Kibaki athire ari wiki Uhuru ari wiki Raila ari wiki Kalonzo ari wiki mundu ungiacindite githurano kiu ri kia muico no Uhuru ni wina chance riu ni korokire 50+1 na uhoro ucio wa kuga cheers ri Kibaki etikirio ni tondu ni monete Kibaki auga uhoro wa thirikari na ndarumaga Moi na reke nguria atiriri ni ate Kibaki etekirwo ni thirikari ya Moi akavutwo minister vice president atuika minister agacoka akavutwo minister waiguire Mwai wa Kibaki arumite Kibaki maita maigana arumite Moi maita maigana Kibaki athiaga akauga nie ndi mu Kenya ni ndona thirikari ino ni thukitie maundu economy itu ti njega ni tukumithura ndaumire augite Moi must go uthie unyoni ara Kibaki aumire na kanwa yake akiuga Moi must go amwete gitio makuga Moi must go kwa muhiano ate tuge mutongoria ngiroga mauge ate for example president Ruto must go kwa no muhiano ugo ti uru no uri okuga thutha-ini ucio ri miario ro raria ri kuri miario tangeria ni mutongoria ta riu ni ndi haha he miario tangeria ya Raila kana ya Rigathi kana ya Ruto kana ki ona njui tondu he maundu ngiaria nginya ciana ciakwa ni irathikiriria ndainoka muje cinjuragie ndandiugire atia are you getting what I'm trying to say na miaka ria ari ri hindi yo uria Kibaki angiendire kuruma Moi ri ni ithu twathia kuruma Moi ni ithu twari anake twamurumaga gutiro tetaga Moi twamutaga maundu mothe hindi yo uria tetaga Moi hindi yo ri ndingitana riu ndagika ino kwina ndura magio ni kuruta wira ucio tondu na kuri mukami na muruti nyenje mundu agimare na ikiro ciake cia siasa alright umenye maundu maria ungira andu na maria ugutigira aria angi marute we akorwo ri mutongoria wa DCP ri tigira maundu mamwe maugagwo ni nyuto mana mangi maugagwo ni ametho na we menya maria uriugaga uchunge miario yaku the same thing ona tani ndaigena rai kipia ri hari miario tangira opponent yakwa ureuda gikeno tukinyite he maundu maria ingira kwira my opponent njire mundu ungi na hau amwire na kuri uri ngirwo na ngiri na ndingicokia tondu nani miaka yakwa ri andu acio raikipia ni makuria kai mundu uyu atakagimara alright na nyongi ni gimaraga mweshimwa miario-ini yo twathikiriria ri gwendete kuria atiriri hihi ni undu wa ihinda uria rithiete rikunderete andu aya reke huthira ciugo icio tondu Farouk Kibet aumite nja wa gicigo kia Mount Kenya na ni aronekana tena thina na president Uhuru gukorwo agikinyukia nginyo imwe kana igiri uguo cia kiuteti andu mena thina ni undu wake na president Uhuru Kenyatta gugucoka hara gukuritie ringi hara hena muiritu na ni urenda kuhikia na kiama ni aramwenda na ni ndiramwenda nduguthi ku defend hena ng'ombe haha na ina iria ni urenda iria na ndirenda iria tutikuranira ng'ombe ino Farouk Kibet ri kiuria kiraroria ri uhoro wa Uhuru ri ikwamba kuonania ni aramakania Uhuru aramakio niki itondo Uhuru yake ungiako makaniki agikorwo Uhuru yenda gucoka ri ne na andu akiri ukwa ko makaniki number 2 no nginya ungithie gucokania kura ciaku na kura kuonge ciothe ire ore na ithuo muthe tungida kurugama ri taru ni ndithini wa thirikari ri ndathie gwanja kuga Kalonzo Musyoka ni atunira gindu tutongoria miaka yothe atuire ni atwikire bururi-ini aratwita muici ona kineire kina ni ekiriona are you getting what I'm trying to say that's not enmity mieri Farouk araririe ri uhoro wa mbere ni atiriri Farouk no maketio muno ni Uhuru gucoka kana ni DCP no ngiatio ciuria umuthi mundu mumaku muno ri mundu mumaku muno ni no kiria ndakuria na kiria icokeira kiria kingi gatagati ka Farouk ri ni urakirora oteti gatagati inde gaitu ri ithuĩ turi andu a president Ruto ri na andu ya DCP ri ne mamakite muno ni Uhuru tata twira mweshimwa na gitumi hihi ni ndakuria kiuria riu eri ni ukumuria mitandao-ini mweshimwa ni ungiatwira tondu ni ukura mitandao-ini ati ni ndakuria muthe umari ta riakwa ria kuria ciuria nayo cokie na ni ndakuria ciakwa muthe ndakuria riu muthe ni ngubatie kuria ona Jesu orio ri no Jesu orio atiriri andu maugaga ni mwana wa Ngai amerire ini nyu mwauga riu nawe ri kiria ni wanjokeria ndakuria gatagati ka ala twi kwa Ruto na Farouk ri na reme kwa DCP na kwa Kalonzo ri ni amaku muno ni Uhuru niki kingituma mamake o aria mangikimaka mweshimwa kwa muhiano Uhuru ri hari ari ri
nĩ mũtongoria mũhe gĩtĩo nĩguo na nĩ mũndũ ũkoretwo arĩ siasa-inĩ kahinda karaihu na harĩ o kaũndũ gake angiuga na hau kando. Ona president naugire wega na ndageria kwaria na Uhuru hanini ndiramũgeithia gũtirĩ mũndũ akwenda kũikara nake ya no anyita kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na ikorwo ndarĩ na value rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩndiranĩra nake. The same thing ũguo ndĩraugire rĩ na Nyuki rĩ ndĩronire nda trade thikũ igĩrĩ nĩ ũrĩa ndĩraugire nĩ ũronire ndacokia ona andũ mareciragia atĩ ũrenda kuma thirikari-inĩ nĩ ũronire ndamacokeria ĩndĩ na kanũ wa gũcokia kariga ũtakwandĩka mĩtandao-inĩ no nginya ũkahe andũ rũtha magũchambue makuone makoinamanie makoigie ũkariĩ makũtware ũguo ũngĩ na ũcio nĩguo wega magakũmenyamenya mũno makĩria tondũ andũ aitũ marathikĩrĩria rĩ nĩ makũrora na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ no kĩa mũico no rĩrĩa no rĩrĩa mũrarume kĩa mũico no marĩkinya handũ mamũre arume gatagatĩ kao nao gatagatĩ ka to mũndũrũme ndinagwa mũndũrũme nĩguo arume acio nĩ gatagatĩ kao nao marĩ kwaingĩ na gũtirĩ kũrĩ ũtarĩ arume na kĩa mũico rĩ hau ndũnaumũkania na ndinamũkania tondũ atĩrĩ nĩ marĩcagũra arume ko ndauga nĩ marĩcagũra mũndũrũme rĩ ningĩ umũkania ndauga arume no makorwo marĩ erĩ arume no makorwo marĩ 10 no makorwo marĩ 100 na ngũrire atongoria tu arĩa mathurĩtwo Bichofu wakwa nĩ mũtongoria chairman wakwa wa Mũnanda nĩ mũtongoria erobe ya gwitũ gĩcagi harĩa athiaga erobe ya rĩ nĩ mũtongoria na nĩ mũhe gĩtĩo kwĩrwo tige kwana tũrĩ abata mũno makĩria atĩ nĩ MP wa Laikipia East wĩra wakwa nĩ gũthiĩ ngĩrangaga matumbĩ ma atumia thoko-inĩ ĩrĩ ũranenehire mũno makĩria ndingĩnyitĩka andũ aitũ ti andũ akĩguna hanini tarĩu andũ Laikipia East rĩ ndoka gĩthurano-inĩ rĩ tarĩu gĩthurano kĩu kĩgĩ kĩarĩ kuo gwatuĩkĩte thirĩte na ta kĩondo sorry ndokocha na itirĩ irakoma no nĩ gũgĩthiraga kĩondo makiuga mũno gũtirĩ kĩndũ angĩona ona ndangĩthurwo kĩa mũico gĩthurano gĩetwo rĩ makiuga nĩ kũiya ndaia andũ aitũ makĩrorete history yakwa maũndũ marĩa mothe njĩkĩte ona ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ no mauge gũtirĩ mũndũ ũgathurwo rĩngĩ atĩ nĩ niĩ ngauga atĩ andũ aitũ nĩ mũgathurĩra mũndũ ũrĩa angĩenda andũ aitũ ti akĩĩgu andũ aitũ nĩ magokomere mũndũ ũrenda gũthurĩrwo no nĩ makarora macagũranie arĩa makũrĩa tondũ wĩna kĩama rĩ ndũngĩthuge mũndũ mũnathurwo no niĩ ndĩreka campaign ĩmwe ndĩrera andũ kĩama gĩa TSP atongoria arĩa makarũgama na kĩama gĩa TSP makamba mathukio ũmũrore wega kana no agũteithie kana ndangĩgũteithia akorwo ndangĩgũteithia ndũkanamũthure na ngaikara na platform-inĩ tondũ rita rĩrĩ broad based gũkũra nene rorina tũgakorwo tũrĩ ya president rĩ gwakorwo na kĩama kĩa UDA na ndirahinga TSP igakorwo ĩrĩ hau UDA igakorwo ĩrĩ hau na iria ingĩ igakorwo igĩ support President William Samoei Ruto tuingĩre rori-inĩ tũrĩ andũ atano nĩ wĩngĩra andũ acio atĩa ngamera ndĩa marĩ ya rori igũrũ rĩ thurai ona mũkwenda mwega no mũngĩona hatirĩ mũndũ mwega rĩ cagũrai mũtongoria ũrĩa ũkamũteithia because that is the truth ingĩkona andũ hau matangĩteithia raia ingĩenda kwĩrĩthia mũndũ wa Laikipia atĩa ndĩmwĩre athure mũndũ wa TSP na ndĩrona nĩ waburio nani na hena kĩama kĩngĩ haha mũndũ independent na no amateithie wega alright nĩ tani rĩ andũ maugaga andũ monaga ta ndĩraria rĩmwe ta ndathiĩ too bold na kĩ no niĩ njaragia ngoro yakwa thĩinĩ mheshimiwa rĩu tondũ waragia ngoro yaku rĩ rita rĩrĩ rĩ nĩ tũthurĩire atongoria andũ a Mount Kenya region tondũ waragia ngoro yaku tũtigetĩkĩre gũthiĩ na ĩrĩa ya ruruma gũtuĩke atĩ nĩ ndarũgama atĩ nĩ ndakarĩte mũno nĩ ũndũ wanyu na niĩ nĩ marakara manyu nũgamĩte igũrũ wa marakara manyu ici ta mũndũ ararĩra mbĩrĩra igũrũ thank you mheshimiwa na nginya mũndũ ũcio ararĩra nĩ ũndũ wake rĩ ndaramwendete hau mbere-inĩ asante koguo kũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ reke andũ aitũ maheo kahinda ga gũcagũra wega twĩna kahinda kega ga kũigana mĩaka ĩrĩ ĩrĩho tũrĩkie cira na mũndũ atuĩrwo cira wake owe mwenyewe thank you mheshimiwa ihinda ritũ nĩ rĩathiĩ ũguo rĩkunderete ndenda ũcokie kĩũria gĩkĩ na kana ũhe kiugo kĩmwe tu gatagatĩ ka 1 na 10 thirikari ya President William Ruto ũngĩmĩhe cigana nginyagia hau twakinya nginya tũrĩ nginya hau tũkinyĩte niĩ na ũngĩmĩhe 40% rĩ ingiuga nĩ tũgeretie mũno alright thank you 40% ona ũngĩmĩhe 40% ndinagwa ĩna ngwendaga ũmĩhe ingĩkorwo ĩgeretie mũno tukĩna mĩaka ĩngĩ ĩrĩ tũrũge 50% ngwendaga tu assess mĩaka 3 1 nginya 10 for now
performance yake imwe nginya 10 is about 55 60%. All right, thank you mwiroreri wa Kameme TV ni ngatho muno mweshimwa ngwiciria hau niho tugukorwo tukirekeria tabarira hwaini wa umuthi kana ndereti ino tabarira no irathie na mbere no tugukorwo tukirekeria hau uguo no ukarekaga njokeria ndora ikipia ngatho macokeria na sekondi 20 andu acio ara ikipia ri ndimaheaga gitio kinene muno asante nio matumite ngoro ndi ya ho muthi nio manjikirite ririo ndi naguo thuriro itari mutimia kogu mucinji ndiari nyumba ndiari mutimia ndiari ngari kogu hara njikaraga umuthi ni andu ara ikipia ciana ndinacio nicio mandereire karatu gakanjikirite nio mangurire ndimahete gitio muno asante na kia mwicho ni njiguite rita ria mbere ni wira wakwa no kwaria horo wa ma niguo andu itu ri mangikora ri murio kurada tungaga wa ndugu na utire ndimangiriganirwo ni miario ya nario koguo ni njenda kwa andu ikipia ngoro yakwa na ngahe aria maguthikiririe ngoro yakwa asante agiko he mundu ndahitiria rugutema rutiaga igeca mureke njoke muciĩ na thayo thank you mweshimwa ni gucoka muciĩ na thayo na nguciana ndereti na miario tuma nayo ya kugeria gutaura maundu maria ringi marakionekana ta mari na ciuria nyingi uteti-ini wa bururi na ngumbu ni urijita ringi tondu thikũ ici muthia muthukagia niona ngugweta mweshimwa ndarahinyirika mukarega kumwita ngugweta maita maingi muno muno niguo mureka riu kwanza station ino yanyu ri metanaga kuringana na githukio reke mweshimwa angemenya nduga kwarira murenda kuigua ri mutimwitaga ri reke tutigane ho mweshimwa tondu ni tugwitire na no tugugwita ringi mweshimwa tondu ukire mutongoria thiini wa bururi wa Kenya na thiini wa gicigo kia Mount Kenya tuge ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV turenda tuingire thiini wa ikereka ringi ria kuthikiriria mohoro na thutha ucio ni tugukorwo twina ndereti oro ingi na wakiri wa Raila Odinga Paul Mwangi nake tukigwa meciria make uria makihana megemainie na uria muturire wa Raila Odinga urakihanaga na legacy yake na ngukwendithiria utukuhirwo ni thayo ni ngatho muno ngugutiga moko-ini ma Gathoni wa Ng'ang'a raria wega. Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Hey yo family, Wagwan, they call me Wise the Lion and I'm gonna be live on stage alongside Luciano, the Messenger. November 22nd, mark the date. ASK The Dome, Jamhuri Park, that's a place to be. Courtesy of K24 TV, bless up. This is uprising, the youth span the scene. Tell them not to lose, open like no you see. Get your tickets early, bless up, Lion. Yeah, this is uprising, yeah. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcoka